Kabeini cia kumatha giturwa kĩa president harĩ munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto umuthi ihurirwo mwaki nginyagia kaunti cia Bomet na Kericho, kuria Ruto oire mweke ũyũ guthima unyiti mbaru kuma kũrĩ aikari na atongoria kaunti ici. Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno Ruto nĩoire mweke kwarĩrĩria ndereti ya ica ikuhĩ kuria seneta wa Meru Mithika Linturi akoretwo akĩorotwo nĩ mĩario yake ya kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Rĩu Ruto akĩoneka kũruta mahĩtia mĩario ya Linturi, akiuga ti mĩario yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria o wothe. Senator Linturi made a statement which he regrets, a statement that had inappropriate language, and Senator Linturi has apologized. He has withdrawn the statement and he has unconditionally apologized to the people of Kenya. Sisi sio kama wale wengine ambao hawakubali makosa. Sisi tunakubali ya kwamba ndugu yetu Mithika Linturi aliteleza kwa kimakosa. Ningi Ruto niarutite mukana kuri atongoria othe aria megiritanagia nake undu umwe na kiama kia UDA, akimoria kunira kanua ithigi riria mararia muingi-ini na gwithemana na miario o yothe ngithararia thayo wa muingi. I encourage every member of UDA and every leader in our party that we must be careful with our language. We must be careful with what we say because we are a national party. Ingawaje ndugu yetu hakumaanisha mabaya, tungependa kuomba msamaha kwa niaba ya ndugu yetu Mithika Linturi. Hapo mbeleni Governor Kemembia used the same word. We would like action taken against him. Hapo mbeleni mzee akitendawili, he used the same word. We would like action to be taken against him. Ruto nwareganite na mutugo wa atongoria amwe kuhamurithia icigo-inĩ itiganite riria mathie kwaraniria na muingi hindi ya kambeini, akiuga gutire mutongoria ugiritio kuhungura handu hothe bururi-ini. Every part of Kenya is open for all Kenyans. Rift Valley is open for all Kenyans. Njukirira kuri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga itinaga, Ruto akĩũria Raila gucunga muhera kumana na ngũĩ iria ciahanĩkire kaunti-inĩ ya Githumo rĩrĩa Ruto erĩgĩte gũtwara kambeini ciake kaunti-inĩ ĩyo. The bedroom mentality must stop. Kisumu equally belongs to all the people of Kenya, and no Kenyan should be stoned the way we were stoned in Kisumu, and the gentleman is quiet. Tutaki mtu yoyote aje aseme kura yake iliibiwa. Kwa hivyo IEBC ipatio nafasi hiyo. Imeuliza bilioni 5. Ipatio bilioni 5. Maya magithiaga na mbere miario ya Senator Linturi no ethiĩte na mbere gukirirwo umuthi gikundi kia atongoria matiganite kuma gicigo kia Mount Kenya makimenereria miario ĩno na njĩra nene. Tuhana ta atumia gĩtego kia Mount Kenya ni turenda kuga bururi uyu ucokaniririo. Temperature icio cia kiuteti ciambĩrĩria kutheruka tene ũguo ni turenda kuga cikuruke oro na inyuĩ aikia kura. Ona kuri uguo amwe ya atongoria marauga miario ya Linturi ndioirwo uria kwagĩrĩire, rĩu mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau akiuga itanya rĩa Linturi rĩtiarĩ rĩa kũgayania mũingĩ. Maũndũ macio augaga ti maũndũ macio marerwo. Please, ti maũndũ macio marerwo. Nacio marauga ũguo Ngai aromona na Ngai aromarĩria amere makirie tũnua tũu. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.